Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩkĩrĩirwo ũmenyereri mũnene harĩ kũrigĩrĩria gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19 na ĩmwe ya mĩtaratara ĩrĩa ĩkĩrĩirwo nĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthika mwĩrĩ ũkuĩte kumana na mũrimũ ũyũ o kuma kũharĩrĩrio kwa mwĩrĩ gũthikwo na gũtheria arĩa magũtabanagia mĩhang'o ĩno. Iko-inĩ irahanĩka mĩciĩ-inĩ kumana na gĩtũmi kĩmwe kana kĩrĩa kĩngĩ, mĩtaratara ya kũra riboti kũmenyithania gĩtũmi gĩa gĩkuũ gĩkĩ nĩyandĩkithĩtio nĩ thirikari, na angĩkorwo ũthuthuria ũronania mũndũ akuĩte kumana na gĩtũmi kĩngĩ tiga COVID-19, mwĩrĩ wake no wĩtĩkĩrio kũigwo mocarĩ-inĩ o yothe thutha wa kũhĩtũkĩrio moko-inĩ ma mũtaramu ũkinyanĩire. I therefore want our people to be mentally prepared and to accept that COVID-19 victim bodies shall be disposed in a manner that protects the living from infections and in accordance with the Ministry of Health burial protocols. Ũngĩtuĩka ndariri ciothe ironania mũndũ akũ kumana na mũrimũ ũyũ, no nginyagia Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩmenyithio thutha wa mwĩrĩ kũgererio ithimi-inĩ cia lab na gũthĩnjwo nĩguo kuona kana nĩ mũrĩa akuĩte kumana na ndwari ya COVID-19. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yarĩire mĩtaratara ĩtanyihĩire 12 ĩrĩa ĩbatiĩ kũrũmĩrĩrwo ikinya gwa ikinya nĩ timu ĩrehetwo ũigĩrĩrĩki wa kũrũmbũyania na mwĩrĩ gũtigĩrĩra gũtirĩ wainũka kana gwĩkora na virus cia mũrimũ ũyũ o kuma ihinda rĩa kũiyũkia mwĩrĩ gũtwara ũkahurũkio nginyagia o rĩrĩa marĩcoka kũrĩa maumĩte. Gatagatĩ-inĩ ka makinya marĩa marĩirwo nĩ hamwe na gũbanga timu ya arĩa magũtwarithia mĩhang'o ĩno, kũharĩria indo iria ikũhũthĩka nĩ hamwe na ndawa cia kũhuhĩra, gwĩkinya tene harĩa mwĩrĩ ũrĩ mehumbĩte matonyo nĩguo kũrigĩrĩria kũnyitwo nĩ mũrimũ, kũharukia mwĩrĩ mũhuko-inĩ wa mwanya wa gũkuĩra andũ arĩa akuũ na kũikia ithandũkũ-inĩ ũrĩ mũhuko-inĩ ũyũ kũringana na wendi wa bamĩrĩ. Na haha nĩho bamĩrĩ ĩraheo mweke wa kuonania gĩtĩo kĩa mũico kũrĩ mwendwa wao wa mũira mwĩrĩ ũthikĩtwo, marĩa maturigiciirie makahuhĩrwo na ndawa, na timu ĩno ĩcokererie kũrĩa ĩkumĩte, kũrĩa onao thutha wa kwaũra matonyo maya marahuhĩrĩrwo nĩguo gũtigĩrĩra matirĩ hatĩka-inĩ. Kamĩtĩ ya Gĩithĩramu ĩrĩa yamũrĩtwo kũruta mwerekera wa ndini ĩno igũrũ rĩgiĩ COVID-19 onayo nĩ ĩrutĩte mũtaratara wa gũthika endwa ao na mũtugo ũrĩa kũmenyeretwo ndũkũhũthĩrwo nginyagia mũrimũ ũyũ ũthire. Muislamu yote atakayekufa kwa sababu ya maradhi haya ya COVID-19 basi hataoshwa kama vile ilivyo desturi ya Kiislamu. Ona kũrĩ ũguo arĩa maratwarithia mĩhang'o ĩno nĩ mabatiĩ gũthingatithia mĩtaratara ya ũndũire ĩrĩa ĩkĩrĩirwo na kwamba kũmenyithia bamĩrĩ mĩtaratara ĩno wa mũira maingĩrĩte wĩra-inĩ ũyũ. We are aware that the burial of a COVID-19 disease victim in Siaya County has raised some concerns. This is an issue that we are currently addressing together with the county government of Siaya in line with public health and sensitivity to the dead are concerned. Timu ĩrĩa ĩhetwo wĩra wa gũthika mwĩrĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩnyitanĩra na narĩ mũndũ ũmwe wa bamĩrĩ, abithaa wa ũgima wa mwĩrĩ, mũtongoria wa itũra, abithaa wa borithi na mũtaramu ũngĩ o wothe wa ũgima wa mwĩrĩ. Mũrimũ wa COVID-19 nĩ ũthararĩtie mũtugo wa mĩkĩre ya maũndũ na kumwe gwa kũrĩa kũhutĩtio nĩ hamwe na arĩa matabanagia mathiko, kuona atĩ mĩtaratara ĩrĩa thirikari ĩrutĩte kũgerera Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ no nginyagia ĩrũmĩrĩrwo na gũthingatithio nĩ mũndũ o wothe. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.